Uthinji na wendia wa nyama na njũa cia ndigiri nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria namba ya ndigiri gũcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rwa ũrĩmi kũrugamia uheani wa marua ma uthinji wa ndigiri. Akĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya kigomano gĩa thothaitĩ ya uciarithania wa nyamu, mwandiki mutabania wa mihango ya ũrĩmi Andrew Tuimor oigite no ithinjiro igĩrĩ tu thĩinĩ wa bũrũri iria ihetwo marua ma uthinji wa ndigiri kĩa mogotio kaunti-inĩ ya Baringo na kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ kaunti-inĩ ya Turkana. Because the donkeys are only about 2.8 million in this country, what we are saying is we will not be able to license any other because donkeys take long to breed and we really don't want to decimate the numbers of donkeys in this country. Tuimor oigite una thengia ya nyama na njũa cia ndigiri gũkorwo ikĩendekana njĩra nene nĩ mabũrũri ma Rũraya, ndigiri cia ya kuhuka kuona nĩ imwe cia nyamũ iria itaciaranaga na ihenya ikĩringithanio na nyamũ iria ingĩ ithinjagwo. In fact, what we have told those people who we have licensed is that they must show us a breeding program which they have, which may include use of artificial insemination at some point. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya uciarithania wa nyamu Samuel Buku oigite matirĩ maragĩa na njĩra cia kĩrĩu cia gũciarithania ndigiri ici, kũrĩa augĩte nĩ mekũgĩa na gĩikaro na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia mbere ya mweri wa ĩnana mwaka wa 2019. We are here today to engage with the industry, the partners, and have a conversation on how to take the industry forward in terms of legislation, in terms of the economic landscape, so that our farmers can realize the full benefits of farming. No na kũrĩ ũguo arĩa marendekithĩtie kũheo marũa ma uthinji wa ndigiri matigũkorwo makĩheo nginyagia thothaitĩ ĩno ĩgĩe na njĩra cia kĩrĩu cia gũciarithania ndigiri ici. Ngiripotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui, mwarĩ wa Gathogo.